Ngai ndiwe kana ndakirwo kuria kuo kane manda mungu lagia metha nina goko thank you oko ina go Yoshia Monica kweli wacha ni kwega ndukahangie nikema tuma igongona na goko ndogele ino wahota kurutia thina au oranunga ndogo inda ndogo ndugeta nguhangi ndukandwire kaile tuno kwagiro lagila unaotha karite thank you nikema meka kogwo mbala cia meci uwe muringaringe na ni haro cia kwireherera oni wosogothaga ni kaundu gethini wakwa ti kwenda ga gusogotha akora kinaina ni makaga atirele Monica wiga muthi nduke metha-ini ndokangiulagia metha ina ko na ndiri kwenda haho kwenda kune yake ya nyumba ndamira ndenda ya kagodi kagodi ni weno ni wamiona ni akinya ndakena no ria no gucaina la caina karibu sana tabeuke unjire ati ndio sogothaga muthuri muthuri ndakiurire reke nyamba terere okahora tondu he muhulo uyu nduraga muhuro riku karibu sana metha-ini thank you ikarira haha ndio wikarira na ni twega tutu mugongo ni kuigua ta uguka wega ona wakihona twega biu kwanyu ni kwega ni kwega na yulete ira hakuhe nguo ni mai ni muhandite ndihandaga niki ngethaga kwene ukaiya kanoge ka ngareherwo makirehe cia kururi ngareherwo uguo wenu riaga cia kuru ndiaga no ti cia thirikari cia thirikari tukinyagira nini njoyagira andu riria ciauma nikio ndagire halo na ndo itula magikuingata mandakaragira niki ndoya mbeca nyingi ndahiteria mundu eteithia basi mundu aikondo ikuthi gubanga laini gwa thirikari ene mbeca ri na ni ndi njuwi ri uyo gathi kumubangira ngamubangira ukeyoera ngeriha ni cia ikorire wacu mugunda ni biocio muthuri ni mwega nyolile ti akiura orire ku na tileu ni tene mali hilo mbona thi agithi Nairobi na hiki ndari acoka no gatheka tondo ndecingo ithi tuwe wanjira ni uragwo ni gucogotha ndi uragwo ni muthuri uragwo ni andu itura ndiangiruma ni ndona gondo no kuga njugaga riu gaka kanwa niko kandehereire thina uyu wakuhurwo ona ruhi ugakora ni leuma ti matiumireirie magego tukumenya kani ugwikirwo magego nie unjekirithie ndukwenda ngai ngekena ugatheka utekwihumbira ngakiahuka gothe wandahukaga ndi muiritu ndetiaga Monica wi muiritu nie ngai alafu namenya ndakire uguo mandusko uguo mundu aya gekegete itangia kiiganire waiyurite kuyuria ndaikaragira ando makamenya wamba kola nioka nyakinya ngiharurwo ni muturire ngikenyihia ni uyu riu ni muthuri wa kuharururirie uguo tolele atiriri muthuri urite thiku ciga mieri ta igana ti mieri ni meke kulingana na miaka kahetu bonathia mbeca cigana we ilio ni imwe ng'ima no atuaga cai ucio nie wikitu wonire ona ziriki ona shilingi ndaumile ogwa ona gutua na gutwa miaka enana ndari acoka ndere na bia na hiki ndio we no ni maisha makwa magirite muno kuma ndiaga andu meguka kungeithia gwaku ta mwanake ura ndironete ugithoria mbembe-ini Nikomugeithia ndunora muhutahutagio ukimwira mwana kau gethambaga ni kalama kilie tikoru no kuga riu urenda guthukia nake itura wa Bakora nake mwanake kumugeithia ni ndahetia angigwa ni gucela gwakwa ni he mundu ahetiria
mwanake warika ria mwana waku ona tilia mwana wakwa nilio gacucu wakwa ke hau na ni urenda nio mokaga nio manyendaga amuthe ya type ndagukunanga maguru mwane ndagitari nyaranjatha njikare ngimo yaguo maguru aretho kahota guthie na mugongo cucu wa Bakora yes kwanyu niku wito guciarwo kana ihika guciarwo twambiririe na guciarwo ndahika cole ndaciarirwo Limuru Limuru heho-ini kwambira wakinya kwambira ri tigana kuo thonga kamandura ini uyu nikuo ciareirwo nikuo njareirwo kamandura kau ya ndo kwambira ndi Njambi Njambi ni wa kamandura Njambi wanja u no wa kamandura kwa iri tuko nikona kuria rugongo kwa Amerika ni gwako ni kwanyu ni gicagi kimwe kaundi gikonete na imira tiga riu kanenehete ri kaundi koi muno kuu nikuo ciareirwo na ngarererwo kuu ni wathomire hindi yanyu kana wahikire hindi ya Janet ni ndathomire he muthungu wanyendaga ni nyendetwo taki kwako Jeremani kana Faranja kana Britain aya uyu matwaithirie wiathi ni Britain ni Britain riu niwe wathomithirie no githomo ri ni ndakinyire tu niho wakinyire ni thomete ngarikia ona riu ngiendera rithiti ya iria ri ngugithoma tarekeri ibuku riu nyone kana niwe guthoma tare ibuku riu ria consent form nyone kana niwe guthoma wakinyire tu ndakinyire tu na riu ri ni ugutwara ni ugwika ati ni uguthi na mbere gukira hau ta thoma paragraph ya mbere cucu riu ni riku kawakiga ibuku ri inamanite kalele inamanite guthoma ndirathoma Monica ntiriri tio kuiga ibuku ri inamanite ndungithoma u rugarurania oguo asa niki Monica kamwathomaga na kihengere hindi iyo twathomaga ukandika wanu tiri-ini no ni ndandikaga guku na ni muthungu anyandika kwandika wanu akanyandika wanu tu ngandika riu haha no thome tiga itarenda kwiganithia ri ningiathoma ngai ingitwa guthoma kwambira kamandura ugikinya tu ugithie gukuma hau ngihika kunua hikia mwana watu ndikaita kile mwana ndiagicokire ngigimara githomo nikio giakinyire tu no kugimara ndigukigimara ku wahika ko na hindi no kwi mbara to ndiragimara hindi ya mbara riu ndiraikaraga ngathie na lata kwa mali lata pata aya twa maruithagia mbara ndakwira nginya ndari na mulata mundagitari ale kuria kiria kambe thiini na nini ndatwaraga irio wina muthungu na mundagitari muthungu ni waku nyenda agikenio ni nie nyerera akenio na mane ngunywete ndawa nganyuire kaingi rucini haya muthungu ni akenio ni nie ucio ndoya ndaiga kando wethomithia mundagitari ni ngalwara acha basi kugu wineri na riu uyu wa gukuhikia uyu wa gukuhikia mwana ni iriku mbara-ini twacemaniri mutitu ndwarite irio utwarire mau irio we ni kurwaga ku thiini ni arwaga no aiganirie mbara hau ndakinukire kuhura ainuka mbara igikinya tugiaterera wiathi twi nyumba nake ni riu muthuri no witagwo Bakora kana cucu wa Bakora warutaku Bakora ri ni andu manduire niki ni tondu he muti ndetirimagia naguo no makinyitaga na njira ingi muti Bakora mutilima mutilima tocikire cia mithemba mingi riu kuringana na uhonokio waku hari uriri niwe kwenda gutwa ni Bakorere iriku na riu we okitari ni ndimonoku nyulumitie pio ni tugukiaria icio na riu we okitaba cucu wa Bakora ni Bakorere kuwaragia uhoro wayo ni gutala ndatalaga andu ngakimela malumie micio yao
tondu muthuri wakwa nigetha ndigeri etagwo kiria Thendekia. Muthuri wakwa etagwo Thendekia. Yes. Na nigetha tuhitanie riu pio anyite mbara ici anyite barathi ri. Ndaiguaga uria andu mareta andu magatinia maritwa mathuri ona aratao. Riu nie ritwa-ini riake nigetha tondu akenda nigetha akihe mbeca ici cia bonathi ri ngiruta Kia. Ngimwita riri mbere. Thende. Agithie pio akiuga ni ndamuruma mundu ndarumite nie. Asa no nito watinitie. Oguo kai moni ka ondute ka ndige ndamoni ndahitiria u. Nduri mundu hitie. Basi agigutia oguo. Hini akendiga. Kiuga ritwa na tini ndamuheire ahetwo kwao. Nini ndaugete hetwo Thendekia. Asa. Basi uhauti tuma hamba kola. Ngekiuga ndo marumie micii yao. Na micii mingiragwa ni undu wa kwaga ki? Bakora. Makola. O irie mojuikane riku. Irie thia. Ndaiga kuringana no ritu honokio waku ri. Niho kunyita ndeto riku? Ino. Ndeto eno. Andu ayo lona makirehe ndeto ciao cia micii uria matigirwo uria mekire atia guku ndironagio ni kari tugetagwo Karo. Kala nyonagio uria andu maralwa micii ti undu ungi. Na riu kirimu tani ri ndugigithathaurire. We no gukundirie. Lumia mucii waku. Na walage oriri. Onjarage oriri. No wale uria kwagiriire. Wagirwo ni kwaro atia. Wa! Nde gwaku nie. Nigetha menye wauritwo nginya ha. Atiriri. Githiti nyu muhetwo iheti muhetwo rutha rwa gutaraga hiki. Na nindaigire ndigetagwo uguo. Wetire kiheti. Nindire kiheti ndi wa Makola Shangel. Shiluvia Shilai. I'm a girl. I die. I gay vera rito jitete gadi so wa Bakora ndiye kana ndio muonaga mitambo-ini. We murume kana mutumia. Now in real life. Sindwe katika jina la Yesu. Ay gay. Chekande mundurume kane nikihana mundurume. Okole hanyumba tu. Na gucenjia ngiro. Hai. No were agira nyumba. Ongo tigera kirumi na unyona gyo guku. No lolula na kilumi gyakwa no igwa. Niguo ndanyita. Ndanyita soso Bakora ndwe turi nake mutambo-ini. Is a very young talent. Niguo. It's a girl. It's a girl. Is a very young talent. Turugamirirwo ni Optiven Limited mwiroreri. Na ndirenda very fast gugutengeria kuria mwena wa Mombasa kuria turi na project tureta Vipingo Prime. Project ino mwiroreri is only 30 minutes kuma Moi International Airport and only 5 minutes kuma Vipingo Airstrip. Only 5 minutes and only 4 kilometers from the beach. Koguo ni project iri handu hega muno kuria mwena wa Gicua-ini, handu ingienda muno ingikuringiriria muno wigithie ni tondu kuigithia thini wa project ino you have so many opportunities. No wige for speculation, ukendia baadaye. No wake your own holiday home, especially wewe diaspora wokari ndukarihe mukawa waikara mucii waku na mucii ucio waku ri ukau convert into Airbnb ririo tarikuo koguo ni uraguthukumira wewe itoro kuri Australia, America, UK, wherever we toro ni urathukuma kuhitukira Airbnb ria winayo kuria Vipingo Prime. Mwiroreri project ino ni irekirwo ruthingo rwa iga na ni rwambitie tori urona mbica icio. The majestic gate is up already. Ni uramiona screen-ini yaku. Kwina mai, kwina thitima, ni kurekirwo solar street lighting, cabro roads na orohori kuri na nginyagia miti iria mithaka the palm trees ya Mombasa nigetha to give you that feel of Mombasa. Is a controlled development koguo gutire mundu guka gwakirira ma flats na kino. Is a controlled development. So mwiroreri namba ya Optiven ni 0790 300 300. Ico we ni urika mugunda handu. Cool. Ndi ndamenya keha ni mundu wanjiriire. Wagire mugunda na kuhirirwo Ngakinjira ni akuhe kenyo. Ni akorunia ria kuheira tathirita go taitu.
No agagicoka athile mulimo akinjani takumbaia floti. Muthungu ucio wa kwandikaga kanda we ingi aguku kukoretwo na kanda cigana nditalaga neta ciana cia mugiko ititalagwo lendangia matulesi magutala ndwaya no ibuku lele twahota kuihuria tungitua kwandika ndutale kumambala ya manjaniti nginya riu na ndio kailetu no kona tikio muthuri orire ole nindo kiorire maundu maya ti mageni aiko wi mutanahi uguo ni kiorire ile mutana ni kumathie no kumathie ni gwambiririo gutanaha nyundo wa masulesi ukiona rutage na ki anjera cigwete bakora waiga te tulathi Mombatheri Filingo waiga Vipingo Prime Vipingo ndio ndio kani tondu ndahoro ne ruhuho ngiuka ndira ufundira uma Vipingo Vipingo Fifingo Prime Prime neko kau weta Prime fly Yo kwenda gwikirwo magego mangioka ri ingene cikuma tondu ndiratungwo ni rurimi mbele niruo rurateng'era andu aciugo marito macio mangi maku magubatithio witagwo atia ni kana uria ucio ngi kairitu gaka kangi kau kangi Kalo witagwo Kalonjenga niguo witagwo uguo wi mundu wanja yes wi mundu wanja Kalo is a beautiful girl. It's a very beautiful black girl. in beauty. I tell you. Na riu Karo ri wambiriria ku actiri mithako ndambiriria tene riu ndiwe kangari no ngugarura ndwike Kalo Jehova he hinya tondu we niho heanaga ndambiriria guthaka mithako ndi mwana munini muno ndambiririe Sunday school ni wambiria guthaka mithako ni nderetwo ni kanitha na tikurerwo ni kwaga ni tondu ndari kanitha ni kuo ndoi guthakira muno kanitha uriku FCA ni wa FCA ndamu oneno engitinio ni FCA ogwo mission ogwo FCA nduri wagaruruka na ndirona tari tondu he handu ndironete hoki take ndiga kwalia icio ciene tuma wambiriria guthakira ndi kailetu kanini ndathaka ndoya best ya Kitles best poet nini ndatwikire namba 2 Kenya mwaka wa 03 mathako-ini makanitha ndahereirwo ngerenwa yo kuria Senanduro ugite poem yaugagwo pretenders imagine some church elders others deacons meet them in discourse tiakita one disco hendeyo director thia na mbere ni uraigwika githungu ni urakimenya I speak English and all of it ni ongentiga haha na muthungu ni wetungitaurira ni uri ongigithogota ngiona ata itari na iniuru tondu aragia nario tagwa poem ya at least gicibau kia mbere no ndimiririkane ni njuraga ndari okairetu kanini no cia ndathi na kumbele ndacokire ngiuga ingi ni ngugikugwetera irucio cia gitwikire gitwika spoken word so 2003 watwika best actress best poet yes ndakinya national level ndatiga ngumo ila kamandora yakwa ri Kala Wanjenga ono ngimera ndi muru ugutigwo hau na uru waku riu ndarerwo kanitha-ini ni arimu a Sunday school ndathie high school turariria Kalo tukaria kangi Kalo ri high school ndagithoma kungigikora makimenya ndamenyerete guikara mucii na kuinukaga muthenya ni tondu ndathomaga Limuru town ndathimpondi gweruta kiehana kira niguo mundu ariraga endu mariragia ki secondary tariraga muthenya niki kuririkana gwito na mamu wanyu na baba wanyu baba witũ ni amboekire ni ithu agithiaga gatene
Athirari. Hende yote ndekaire tu kanini silo tu. Niguo magarire. Niguo agerirwo ngero agikimanduka. Aya, nikugerwo ngero. Ona thaa ici nĩakwĩroreire geria kwaria ũru aringaga ndũhĩ matu-inĩ. Thũ ciakwa igũthagwo heo harĩa ciathiĩ cinumaga ngona ikĩgwa. Ndĩroreire niĩ ndirwagĩrĩra. Ndwagĩrwo nĩ Ngai witũ matu-inĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Njenga amategaga ũguo marumĩte thĩ ũguo. Arĩ kũrĩa igũrũ. Matu-inĩ akĩo that's my daughter. Etirwo wĩna mĩaka igana? Ũcoke ũmũtarĩre. Nĩ ũkũndarĩra. No ndarĩ kairĩtu kanini mũno ndarĩ primary. Warĩ primary. 2002. Koguo mwarerwo nĩ mamu wanyu? Wika ng'a kairĩtu. Mũrĩ aigana? Tũrĩ atatũ. First born Timothy Muchuka wa Njenga. Kanda Njega Hole Lutambo. Ndirokuonia mbica yake. Nĩ thaka. Ate? Gwitũ list haya. Ena mũndũ. Ena mũndũ. Ena mũtumia. Nĩkĩ etagwo Njaki. Mũtumia wake etagwo Njaki wa Mbui. Tũgũkĩũria ndũĩ nĩ tũretha gũkũ nja ti kwega. Ti kwega. Ona no ndĩretha gũgĩethwo. Ũyũ ũngĩ nake nĩ Kĩmani. Kennedy Kĩmani wa Njenga. Ndamba igĩrĩ. Nake na mũndũ o wa Mbui. O wa Mbui. Kwanyu wa Mbui nĩ mwacienda. Kisimati tũringanaga na cia wa Mbui theri. Mbui wa Timo. Mbui wa Kimu. Ũyũ nake ũyũ wetwo Kĩmani rĩ. Nĩ amba wekire gũikare wika nda ya mami. Tũgĩũkanĩra nake. O mwĩ mahatha. Kana kĩoĩ. I'm a twin. Nĩkĩo itendaga maũndũ maya ma mwĩrĩ. Tondũ rĩ gĩboko ingĩtua kũringwo. Nĩ kĩritũ. Matha. Yes. So wekĩra mĩthako Sunday school. Sunday school. Waingĩra high school. Naingĩra high school. No gũthiĩ na mbere na mĩthako. Tondũ ndarutaga ihoru na namo. And ũndũ ũcio nĩ wandeithirie mũno. So ngĩtuĩka ndageria gũ-switch. Ndaigua ta starter wamba kora turarĩrĩria karo. Ngageria gũgĩ-switch thauti. Switch. Switch rĩu. Mũnogete. Mũnogu. Mũnogu. Rĩu tuĩka karo. How it just changes ũcio mũndũ ũrĩa umakagia. Yes. Ndathoma high school. High school ndarĩkia no bado no ndathiaga mĩthako no ndakutaga. Ndarĩkia high school immediately nĩ ndetirwo Kenya Institute of Mass Communication. KMC. No nĩ gwacenjirio rĩu tũtimĩtaga Kenya Institute of Mass Communication. Mũmĩtaga atĩa? Kenya Institute of Making Celebrities. I didn't know. I didn't know. Kou ndagithoma ndaingĩra thukuru mwaka tamu ya semester ya mbere ri gwĩkorwo kwĩna talent search ngĩthiĩ ngĩtua best actress in Central Province. Wow. Yes. Ngĩingĩra the National Youth Talent Academy. Train for film and theatre. No ya gayari ya kumenyana na arata na tondu ndathire bond, and of course we were trying to start some movies. No nida ginoga tondu after 1 year ndacokire thukuru guthi kurikia ngirikia radio production ya ndambiririe Kenya Mass. Wathomaga radio production. Radio programs production. Ngirikia ngigithii na mbere na acting. No nida focusire muno na gwika ads, commercial ads na voice overs. Na nicio njikaga nginya riu. A lot of commercial ads na voice overs. Tariu ngĩenda gũkorwo nĩ ndirenda mũthuri rĩ utathondekera ka advert kana ihenya kana ndiretha mũthuri ndikaro ka ndisusu wi susu hatiri ondo weke hata kwĩrorera Monica akĩrionga gũkũ na ndarĩ mũndũ kĩeha kĩa Monica gĩtirehetwo nĩ thĩna ũngĩ tiga kwaga mũndũ. Monica nginya nĩ inamire nyũndũ wa gwĩka atĩa nĩkĩtinda gwĩkĩra advert no gũthekora thekona nĩ gũkĩendia nĩ kwendia minama igwaitha hola inambe no magolo-inĩ manyu yana mũndũ Monica tũrute Monica thoko na ile tuoreleka mwana nĩ agũteithĩka no rĩu no ngĩgĩ-switch to Caroline. No switch rĩu angĩkorwo harĩ ũndũ wa bata nĩ rĩrĩa mũndũ arĩ na mũndũ na mũndũ ũngĩ mũgiria ihoru ĩtĩkĩra gũteithia Monica mũthenya wa ũmũthĩ na kũmwenda araniria na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba ici irĩ thĩinĩ wa magũrũ maku. Amazing. Yani it just comes hivyo tu naturally.
Uguo. Ungirwa ati ndina mugate witagwo kagoni bread. Yes. Ni hivyo imeingiana. Go confessere kindu. Advert ya Optiven ndirekire. Wow. Yes. Very nice. Yes. Githungu kiu? Yes. Vipingo Prime by Optiven. Ati? Yes. Is that you? Yes. Na niguo wina githungu refined. Ay, gain yolo. Vipingo Prime by Optiven. By Optiven. Hiyo ni ndirekire. Nice. Nice. Really. In fact, ndienda kwamba gutwara Vipingo Prime by Optiven. Seka disiganona nituracokereria. Welcome to the coastal paradise of Kenya, where beauty meets investment opportunity. Nestled in the heart of Vipingo lies a hidden gem awaiting discovery for Kenyans and the global citizens. Vipingo Prime by Optiven. Situated approximately 30 minutes from Mombasa, 5 minutes from Vipingo Airstrip, and within easy reach of popular destinations, Ocean View Ridge offers proximity to the best of the coast. A grand entrance gate welcomes you, while solar street light ensures safety and security to well-maintained cable roads for smooth access. Contact Optiven on 0723 400 500. Haya, mwiroreri nitwacoka kuma Vipingo Prime by Optiven. Ndaigua muthungu ni akuruteire wira mwega. Fiyo. Kwina maniana guku kiria. Ke. Iu kiandikwo ndemwa. Monica Lumio honokio. Lumia. Ndemwa gu. Itugire akwandikaga emwe igiri. No atakiandikaga guku kaya nyina manageria ku. Akwandikaga ku. Guoko na haha ndongekela haha. Niona nduri handu hange hakongiona. Hau guikuluka. Hali athogithitake haha tuno hangeandikirwo. Atiriri Karo. Wathi KMC ni warikia radio production. Wanaruta wira in a radio or in a media station. De thukuru ni ndambiririe ku act. De Kenya Mass ni ndambiririe ndaigire the XYZ show. Na ngihika so many voiceovers. Hindi yo no XYZ show. Dauma hau ni ndathire kwambia gwika commercial ads cia Kameme. Kameme FM. Then kihidoro kiu around 2018 ngigira Inoro TV. Ni ndarehaga kwaya tumwambararie. So ngirehe kwaya for 3 years. COVID plus life giuma. And then ndacokire giact. Ruyo ni co-host, the hosts. Na ohidio dari host no ndathakaga National Theatre. Ruku ni kuda kurire muno as a talent ya especially as wa Bakora. National Theatre. National Theatre. Anda kabuni etago Renegade Ventures na Tash Mitambo. Na ndakora ndagro muno especially my talent. No de wa Bakora hindi oramekana Gikuyu. So cia Gikuyu. Ici cia ngerekano. Cia mithako ya ngerekano. Iria tuthiaga kuona thieta-ini na mukaringika. Tondu we ni gukuihuriria uria ndirauga ki tiguo. Ndu tukiaririria para. Tukiuga para cia macagu ni ndendero we ni we ni kuitenderei. Tukiuga para njega ngoi konywenda kugura kamugunda kega thie Vipingo. Nindi turamenya Mombasa niki turarire na para ndenderu. Na wainko para iria nyumiriru wega iri haha Murang'ari. Nindi akugirio rimekuo to gukiuga. We no nikire guthekia ndiona no bara turaririria. Atitio hari hafici ye. Tio hari hafici. Ruku ni ko ndagithakagira. Mithako yo ya ngerekano. Ni ndagithaka miaka mingi muno. Na no ni ndatekire a break. Tondu ningi o uri urathi na mbere na gwitura guikarari. Noguo ona opportunities ingi iroka. Ugakora ringi ni nda switch to MCing. No ni ku MC Dekaro. Dekaro tisusu. Dekaro. Tondu shosh is a product egiuka phone. Digi ono gihe wira wa shosh wa Bakora. No gwikire a whole advert. No digi gwikira a whole event de shosh. We shosh. You can't do an event. No, it is not 4 hours. No. Ni wa muhomithia na ni gukwaga gukuhe content. So no, okay. Let me go back a little. Character ya shosh ya umaku. Yauma guku National Theatre. Kuni kwa twathakaga mithako. Mitambori ena script. Na nirenda andu. Twarire twana.
I remember very well. Gwituka Cardinal ariwe Cardinal ni General Theodore. A very good actor. Gwituka ati no muhaka twethe mamu wa General. Riu arora iretu hatire mundu hana gukura undu angikura gukira General na General naturally ni mukuru character yake atuike mami wao. Utukiambia gwikithio tareka audition he aria Tashoso. No surprisingly ne dekete VO de soso kure XYZ na yari na githweli monyana ni shungulia na kuona wewe tondu ni soso ni withambetha character inio ya VO riu no na ngiuka ngiuga mulega ngiro ndo iyo niyo ngiheo soso ndio ndagitagwo soso Sylvia soso Sylvia na nindari na nagiangareta Shulai Letoi esiletwa Sylvia ligatika Shulai kana Shili kana Slai kana Shila ndokaugia ubot Shilai riu soso ndakimukuriria hau soso akura kuma hau ngitiga kumuhe national theatre peke yake ndirambia kurehaga content ya soso gukuja because I am not limited to a character at the theatre so I can since ni soso there's a lot soso agika diversity ya soso no kemagogo na manywa muthekie recently ni ndirambiri kurehe bete mohikini nona all day soso those 5 minutes but they make your event memorable. Na riu ri mitambo-ini ni woingirite ndaingĩririo nĩ Kalo onu waingĩririo nĩ Kalo niwe wathire akĩtagi Monica ngai baba kororaga hangĩkorwo nĩ ũriganĩirwo nĩ Monica Kalo Kalo niwe wandwarire kuo Kalo niwe wandwarire kuo kuria mitambo-ini atiriri nĩ ga script kariku uriweka that is still memorable to date yani waikara thi ugaga I give it my all that is my best so far there are two hey there are many yani heire breakthrough nigetha ru nyumukane ndi soso wa Bakora actually ona ndiagire na views nyingi tondu matia miwe niyo ya Bakora ngira kairetu hikini national theatre riu ngira kairetu hikini ole meci etolagio ni Bakora kailetu moduli gwa gwetia ndukagerege fatiana njuya nini Bakora kauni kagenirie muno later in life heka mwenda hurire kuria kanitha wa PCA Zimmerman twahingirwo Holy Communion mwaka mugima nyodo wa COVID 2020 that December ni kwari na Christmas carols na ni nderite mutungatiri no to act nake nake akoretwo very new to the church tondu atumirwo PCA Zimmerman 2020 rukoguo December ori ngimwira kano tondu ndonga ndirakwitire theatre weekend no ndehe cucu thine wa mathabahu like I can now bring her in church nigetha ona andu mahote kumenya cucu wa Bakora and also sanitize kidogo riu ngihura kau twabangite na mutungatiri a totally different script ni ndokire na cufa na mugate ya mae ngimwira mutungatiri kinyamweke twahingirwo mwaka mugima njikirira gya kwathie nganyua gyo kahora tondo alele mwile wa Kristo ranyima niki wanyima mwile mwaka mugima na thakame na kiwokera igatwekage okaingema fatia mimi yangu ndiende nayo akiuga no muhaka murenge mwira muranya mutu hinya nawe so that one ne ahire gikeno muno na satisfaction and then all the result in church na kwena andu kwari na andu it was a real concert I did the same thing ya kumwira kwa heri tondu ni arathiaga ni atumirwo another different church rugi mwira kwa heri nayo ngimwira farewell yakwa bado in the church andu matia expectaga it was actually a surprise no we tu derite na cameraman ni undu wa gugetha kuri andi ni undu wa kuni capture tondu no makigwe mage ku kwikate ku capture that moment so gikimwira kwa heri and it was the best it is so beautiful nayo farewell ya thiaga atia briefly mutungatiri ngakimuria kuria aragithia kinjira rathie Cigona ngimwira Cigona ni njoeti guku kuu ni Rulaya Cigona kuu ni Massachusetts na leo ndongehenia uri kandiga ni murataguo wandiga atia ucio mutungatiri uroka ni umwirite giathe giakwa gitiringagio mai
Na wekagĩrĩrwo cuba ũgathiĩ nakĩo. Kanitha-inĩ wa PCA githĩ matitũheaga gĩathĩ. Nĩ marĩ kaũndũ ga gwĩkĩrĩra andũ ankũrũ maĩ matigagĩcinwo. Magatwekia. Gakwa gatitwekagio. Nĩ ndalega na mũkahũra hĩ. Nĩ ciando mũrahũra. Na mũgakena mũno mũrata wakwa agĩthiĩ. Na kũrathiĩ mũtungatĩri. Oka. Ndirĩ mũkenu ona inyuĩ nĩ mũrona ndirĩ mũkenu mũreciria ndĩraigua atĩa. Mũtungatĩri. Nĩ ũhoro ũrĩkũ ũraugĩrwo? Aca ndirĩ mũkenu mũtungatĩri. Nĩ ũhoro ũrĩkũ ũraugĩrwo? Ndithi ndũĩ nĩ ndĩragĩire na transfer thiĩ kanitha ũngĩ we. Atĩ kanitha ũngĩ. Mũtungatĩri tondũ niĩ nyumaga haha ngaikũrũka no ndorete kandararĩ ndaugĩrwo ũhoro. Tigũthiĩ ũguo reciria. Nĩ ũnjĩre ma. Niĩ nĩ gũtransferwo. Rĩu nĩgetha thiĩ ngacabuko kũrĩa gwĩtagwo Sigona. Atĩ gwĩtagwo atia? Sigona. Mũtungatĩri wona wega handũ wotungate bũrũri wa Kenya ũthiĩ Rũraya. Na nĩndamenya mĩaka ĩrĩ mũthiru nĩ wĩrĩga kuma haha ũgathiĩ Rũraya koguo nĩ njĩra wethagĩra. Aca cũcũ. Ũtũtige gũkũ na mathĩna. Githĩ tiguo wega, githĩ tikĩo gĩkeno gĩaku. Aca ndũ Sigona ti bũrũri witũ. Ndũngĩhenia. Sigona-rĩ wĩ njĩra ĩrĩa ya kuma Naikuru-rĩ, Nairobi nginya Nyaikuru-rĩ, ĩna hau rũgongo. Atĩ rũgongo. Mũtungati ũcio ndiũĩ bũrũri ndakwa nĩ ndarũire mbara ĩno niĩ. Niĩ nyonanĩte na mũthũngũ. Koguo pale othe nĩ ndĩmĩũĩ. Atĩ Sigona nĩ Massachusetts. Tigũkũ. Nĩkĩ ha ona Kiambu County. Presbyterian rĩrĩkũ? Ya Mũgũga. Atĩ Mũgũga. Ũgatua ndiũĩ Mũgũga mũtungatĩri. Ũgatua ndoka rĩu ndwalie ma ndũmele ũrathiĩ Rũraya mũtungatĩri. Ndũkĩmorie. Githĩ ndarathiĩ Rũraya. Mbas. Mũnyendie ina nĩ mũra. Aca. Mũtungatĩri nĩ ũrandiga atĩa? Atĩrĩrĩ cũcũ reke twambe tũrie. No ũrandiga atĩa? Nĩ ndakũhĩngĩca. Ndũhĩngĩcaga no mũtungatĩri ũmũthĩ ũrenda kũndubia. Hĩndĩ ĩrĩa wokire gũcaria gĩathĩ-rĩ. Nĩ ndakũhĩngĩcire. Ndwaneire. Okay. Twalie ma. Kĩmendero oka-rĩ akũgiĩte-rĩ tũtiateithirie Kĩmendero. Na nĩ ahonokire. Na nĩ ndakũhĩngĩca. Na arahikania. Mwathani akĩgocwo hau. Mwathani akĩgocwo. Atĩrĩrĩ mũtungatĩri. Tondũ ũroya magũrũ ũthiĩ na kũu bũrũri ũcio ũrauga-rĩ wa Sigona-rĩ. Niĩ wandiga atĩa? Ũkwenda atĩa cũcũ? Nĩ ũndorete na ritho rĩa tha. Macirahi maku me sawa tondũ na mũtungatĩri ũrĩa ũroka. Nĩ ndĩramũnengere atĩ cũcũ. Yes. Cũcũ. Ũmwĩre atĩrĩrĩ ona atanakinya nĩ ahũrĩrwo thimũ wĩna namba yake tũmũhũrĩre thaa ici. Elwo atĩrĩrĩ niĩ gĩathĩ gĩakwa gĩakwa gĩtiongagĩrĩrwo maĩ. Yes. Tikaba twalie ma. Nyandaga gũthiĩ na ũtheri mũtungatĩri. Akorwo nĩ kũnyua thakame ya Kristo ndĩmenywe ĩyo. Atĩ mokaga gũtua na maneage atĩra imbena ya andũ. Atĩrĩrĩ cũcũ. Nĩ mwarĩtie. Kwaria nake. Hena rĩrĩ. Hena ibuku. Thondekete tũndũ tũrĩa ngũmũnengere. Na kabuku kau-rĩ namba 4-rĩ nĩ cũcũ wa Bakora. Ngundi ĩkĩra nginya mbica yakwa hau. Ndakanarigwo nĩ niĩ. Ndangĩrigwo we ĩtĩkia. Nĩ ndakũhĩngĩca. Aca ndũrĩ wahĩngĩca. Na waiga aretwo ũũ? Aretwo Dr. Gĩcerũ. Wacha wewe. Ndagĩtarĩ. Nĩ twarwara. Atĩrĩrĩ mũtungatĩri we ũthiĩ Rũraya ithuĩ tware raini kwa ndagĩtarĩ. Aca. Githĩ tiguo? Gwĩtwo ndagĩtarĩ ti kuga atĩ aroka na cindano. Aroka na kiugo kĩa Ngai no rĩrĩ we nĩ agĩthoma thomete. Aroka na
kigo kia ngai tuthece ithuothe homondo githe tiguo Susu ojigwe asa mundu atuikaga ndagitari wotungatirie kati aihuria cingano kana nendo thoma ri riu hau niho ahotaga gutuika ndagitari sawa ngai ru koguo ngorekie nyina nyambura na ngoko githi nake ni wa kile walathi kuhunjia no riu ri hindi ria ndokaga guku ri ndingiakimutigire ku ndathi ithe tutigithia ta family chole ai komo githia ata family ri ndigira koi ai no hau riu koi ne mugima yes ndeyuririe koi ndangendiga koi kulingana uria kanyandete kairetu kau ri na kawe cienda na nyinyi no hindi ya birthday ri twagwita ri indu aregire ndire ya cukari na tondo we mulatale ndikwenda gugutiga uguo aya gacao ni mutuirie gaku gacao ukwenda atia susu wenda muohe na gakai gakwa ni gakwile no ndugakiite kendigane nako tondu kengohe gutikwaga mundu guthukira kaguku ninguhana gaka na githe nduri murata wakwa ni na niturutanite nawe kuraya mutungatiri niguo susu ndingienda ume oguo tondu andu aya ni mawakirora mageciria ni arataku na gutire mundu ureciria holo wakire riri hwaini tamaka maleciria kwa heli sitaladila rafiki ya mtu ni makinya nima so mutungateli miaka 5 urugamaga haho twiraga ndiriaga nyeni mboga nige ukurema bacio nayo ina ithero ciari hamuna chapa roho ni arandi ina ithero tamaka ithero ria ukarega mboga ya coguo na niguo ndirathukirwo nyingi negera nyina nyambura cole nyina nyambura ni turutanite nawe kulaihu amukira mboga nenda kurehera eni asante ndemukenu iyo mulie na ile sapa ino ile yagwo rimwe ndikatuthufanĩrio na kĩndũ mulie mboga theri githe tiguo na endaga gatherukio niele ule ni uguo cucu ndikire ondonge akemenya uyu nake na irio cia ngomberi na tondo muratane niguo ri nindakugira uhoro wakwa thank you cucu na tungigacemania nawe ri no ukangua tongeithi githe tiguo ndakena thank you cucu na ngoro ina ruo kiama ni horere ngoro socialite thank you nda kunywa thakame ya Kristo ile oyo ruka ungigicoka ngikimuhe kiheo giakwa kia bata muno ugikimugira horo kiheo ndagurite mbeca nyingi muno kia mboga ni ngonde mutana zake wamuheire mboga ni kai both as a gift mboga itaithagia thambagia ndai undu wa ndonyurie ungikorwo na thina ndurie mboga wone uria maica maku mekwagira ni nyoe wale mboga wale mboga not recommended kuri atumia ehia dio ikaniguo we ni ndio atumia maria ke okora one nitakendelele mboga ndiri na wathe ucio ndukwenda okra ni ndi sawa mboga ni njigaine ndira wathe ngeno kole ni wathe ase mundu aranywa ngirathi tingirathi gifoyo njagi ya okola muthenya mugima emanywaga niki we tamorie
Toria uria wakiria aria molakio manywa okra niki eni Karo yes gukorwo uri githaka mithako ya ngerekano does it earn you anything ne kindu kihotaga gutuma uture ndirori ugo tondu mabũrũri ta America actors actresses mundu in the theatre industry ni andu rich very rich anona ndoka maguru na ndirora uria woka ndoka maguru ni woka maguru gukwitwo ni baithikilia mwana ke uma hau to actor turarerera uria members akitingire no iguteithie na ingiguteithia mostly ungimenya kakiria yaku strength yaku ni hakwa susu abakora dimikite ari passion for the longest time until sometime last year when Ruado Mara reach out. What can you do this for us? Can you do this for us? Which I can comfortably to the actress. No nema nirihaga. I have tasted better. Ona deserve ibaga na jiregi. That's how I live. No runi bahati ya gora kuona new diversity. Nego kuro DMC events, nego gwikira adverts, voice over, na nego hota gwika atia gukoro disusu abakora ko make appearances. So I can say it earns if you're consistent and if you're true to it. Not kaundo ka muthenya umwe. Asa no nginya o build over time. Na rĩngĩ nĩ kũra depend ura build ki. Sometimes ni digenda kuiganania na Monica. No risk nyambĩrĩrie interviews. Sijeterere harĩa sinjire atiri kuri oguthia atike tinago because again vision ni different. I called na kioneki ya guka na kinyanira ndisusu wa bakora. I have to look at things social mekaga na kiniki kingiguciriria mundu ajita event ni yake ndisusu. Nona tondu nima no ugite mundu ungi wa kawaida na event ithonge. No niki iki kigutuma susu wa bakora okay event yaku na aikare na keni andu. So I have to think of it in that line. The same thing na voice over. Niki kigituma client athure nie aguthure we na eguthura mundu ungi. Bahati andu mararia ni ithuĩ twi actors ni gukorwo ni uragia na opportunities ya gukorwo we brand ambassador wa kambuni, ugakorwo ni uratuika influencer wa kambuni. That is a good thing, but ni limited to the time area makwirite, which is very very okay because ndukuhota and the minute you start you're doing this na kambuni no na kambuni igi ndungihota and as long as you deliver ndukuhota koguo no njuge usanii ni urihaga no ru hau kugwetete muri ni tuguikara no thurirwo president 2027 ni mwembize muthure tugukuhe mwembize muthure ndutire bize muthenya ucio ndi mugathura muno ria wachani makagia na rights yao ate urwagire rights nuthu ya mbeca iria iringira bururi o witu ri urinaga wachani achani actors aini tigana aini mena mbeca aini mundu okaina rwimbo rumwe rwake ri wamwita igongona no ni ukumuriha actor ri wamba kola rekira nguo ri koguo ngaiga kando tondu ni wetu actor ngakulihaga o mwisho wa mweri ngakulinga mabesha ithuĩ watutigako inywe creators ri ni kumwethera kawira ikijikalai hakuhe ndimwicirie no mutire thiini wa itagwa teno yakwa bracket acha manifesto ya yes mutire ho manurenda kura situ buranyi maneke na mwasianga tongera ku tukune na monyi menda kwira ngo mutigira kirumi monyona ugethie na njira ngethi na njira ngenete ututigeira kirumi no nindiraga wacani makamuikagia kindu Is it something you want to do for many years to come? Yes. Being my passion, it's something I do not know any other life, if not life ya art. Because you see, I have done acting, I have done voiceovers, I have done everything related to media. I've been a host. Like kila kedo regedirokaga kedo kimwe. So I don't know any other life. It's something definitely orege kare. Ne wikara giandikaga kioneki yakwa. Dakinyanira kiugandika kigi. Like someone taught me to write 10-year plans, 10-year visions, other than iria done and hagenda gutwika kina. So I write short-term and long-term visions, and if I achieve them,
them ngakiongerera the next level bado in line na art because diari Susu wa Bakora was just an actress and if you look at me nithite ta Hidi Haidi actress ti Susu arikuo ni Karo as an actress hani mo Pendo so if we go to the other thing kindu kingina kyo gakora another character irathie kurite with time digotora de Susu wa Bakora but kuhitukira uhoti uria Ngai ahete wa ukorwo di actor guthie ngikuragia kioneki giakwa anga kiandikana namba nene uria hamba kuku ararirwo andike kioneki nake namba nene kihengere-ini gitigafutike urona giakwa kihengere-ini atiriri Karo what do you do to nourish yourself as in nigetha ndugathirirwo ni content nikio koragwo gika do you look at the society uria tureka waki-imitate akorwo ni atumia akuru marathi na tumwana maybe it's something you saw kana we renew agatia that's it nyabaga kuona ni ndiroragira muno and I really love to andu akuru mudakuga tu Susu no niendete muno andu akuru na ni ndimeroragira I take from them become them then guy me renew into whatever is happening now no anyita tari uri nyukora mwanake tugeta mwanake gwitwo Farago makiria story ona normal day Karo acha nkwambe umathe alikuwa fiti ga switch Susu agitwika Susu niwe mwaganu Susu niwe muru so it is tita what the things that are happening now no rugasitwa ne Susu urashika tondu ndathi na character ya Susu wa mari itidage kuata Susu uria tukionaga online which is a real character yake tikwa it's a real character yes kogu ige exaggerate yake tuke real life I become a character that will keep people going the other day I did Susura kiria heka video twekite na mundu gwitwo Jeka Hiu ati iria ria kwa niriagire kuoyo no ni tondu Susu no mariria nirio yago ria gicagirio yago hau fara ruko guo ri twarumite December ndatinda ngiruma ati uri ndikwenda iria riu riaku tondu iritu akwa aria makoragwo muri meku ni marokite riu twana twao tumithungu turanyuaga iria riao ria Wambakora ria ng'ombe cia Wambakora sorry riu ugagikora January ni yakinya ni mathi so that is something that would happen in real life atenyorete ile andu muno December ru January ni yagukora tatwa ni Susu you see so yes the ragia as turathi na mbere whatever is trending I might not probably do much I don't like politics and I am sorry to say that tondu da relate na politics ni ngura ni their real life na ndire na thina na mundu uthakaga through like na politics tondu iyo ni probably creativity yawe sharpenaga faster I don't me go with real life ni tuthigo ngona ni turie twaririe cio hiki whatever is happening in real life but now gatwika Susu so I keep renewing by how life irathie na whatever is happening around but now I zama into the character ya Susu wow haya mwiroreri ndirenda twambe Susu atuthondekere advert ya Promito thaici Jojo ndatongirie uguo ndatongirie uguo Susu riu ndui reke ngwire wathi handu ukalani kwiyendia atiriri Promito ni makulihaga wega andu acio magakuona Promito nguhe brief Promito ndukihe kambuni brief ni mbeca ni gugutaririo ria ndukihe ukiuga ni matemo iga ni ngukuhe brief ndecia ni mbeca ciretwo gutakuga nguhe dola ni matemo brief Promito makagira andu manyumba na kiria mekaga ni ati ni mafinanceaga mundu ungikorwo ni finance ni kwa gwakira mundu ndukuheo mbeca cie baribari tuge ni wina nyumba wina mugunda wambiririe hau haria Vipingo Prime wina mugunda mugunda ucio ni wagite mbeca cia gwaka nyumba yaku let's say nyumba yo ni ya milioni 4 wina 2 riu uretherera 2 na itire iraigana kondire
no kuria riu ri watho ni ukorwo na 30%. Wanyita ukorwo na 30%. Nigetha akorwo nduri na ciothe ri ufinance 70%. 70 ni uramenya ni cigana muthungu ni akuonetie gicunjĩ kia 70 harĩ igana. Riu icio wa finance ri uririha uricicokagia kahora na ta miaka iria mukuiguithaniria. Koguo urabatara kĩea na gikorwo na title na 30%. Na tutigithie kwa Promito tikuo ndirakenda tuthie tutikiume kana kwenda gatia ndi mataririe ndatwambirire na gwakwa ya munene wayo ni aroragira metha riu ni wega wiyendie wahota kuona ukawira kundu ena mundu ndio ine tumuririe mulie tonona lesson July kemera kiayo na ngusi yakwa njigwani ari Ngali. Na kau ni kanyaga ndungitonya uguo. No akihitie wila wa Floni. Promito. Promito. Yo runi ni Lola. Ni Lola. Kera kembia ta DJ Afro. Ne amegweta na hinya. Runo nyambirire nayo. Umeige. Ngari ari utwene ndagi ya kuthini. Tumere atia mwiloleli angikorwo wi hau ndugatangike ringi ni wilile ile kugia na giikalo githaka giikalo kia thiko ici giki kiraikalwo tiria cia tene na wakiria wagite ni mbeca cia kulikia nyumba kana cia gwaka nyumba iyo ndugatangike ringi tondu Promito mari haha nyundu waku magatigirira ati ni waka mucie wa kirorerwa ule waku wa guikala kana wa biacara. Kira ulapatala gukorwo na title ya mugunda ucio ndugagĩkorwo ni kweni uraturehe wale kiari ukorwo na kindu gigwitwo 30% ni gicunjĩ kia 30 harĩ igana cia mbeca iria urabatara gwaka nyumba yako tugugwakira tukurikirie tukunengere macabi wikarage kana urihagie tikonge tiga gwa Promito. Brifu ne namba ngukunengera ya mundu ucio etagwo Jimmy Kagoni. Niwe CEO wa Promito. Ngai alomuthelemia na wila wake ololuma. Amen. Na beo ni ngukune othiwe yariririe kundu kuriku. Ni ume na wira kundu ku. Usaitani aconokete hari ari ngai ucio ni eita riu. Niregwa to uthika hinda. Ate ni kurigwa to kwenda guthika hinda kandu ndukwenda acha ni kwenda ukwirira haria thia rucini ngatindo guo ngatindo guo ngekundika ngagitinda atiriri muthenya mugima nikiria ni thia akundu kuingi na thia magulu no ru twambia gwaka micii no na Promito ri nyuguo maundu makwa ni mehanda ndoyaga nduthi muthuri ni urathire gwetha thutha miaka 8 ndurenda gwetha sitaki uyo riu ni letwa ria kugaga ndi mutumia wa Thendekia ndikwenda maundu ni macenjirie riu etagwo Thendekia etagwo riu ndiwe uria mamwitana ku ndiretha ungi una karitwa kega etwa riu no riega kweli etire na mwisi tatwa ni githwari turaria unaitwa nani Tell me Karo rimwe ni ututhekagirira na your own literature as in you know area guthekerera society tariu uguo rauga Thendekia of course we have a different interpretation ya ritwa riu hi ni uthia ugekira ka content handu be it YouTube kana TikTok ugatuthekerera ukauga aya nduma ni andu akigu as in akigu in quote the way a creator laughs at their own job or at the society. I do that a lot, and I think I do that in every content, and especially after Donna comments here, which is also a motivation. Yeah. Okay,
niguo ndamukinyia ndamukinyia and it feels nice when response ya nduri ona ti uria we ugwiciragia yes or even the smallest things mani makotire go capture best feeling ever ruto thi ukungora and sometimes I even laugh at myself at how did I even come up with this yes and now how it is interpreted out there now makes me even happier ngwiroragira ka video ka ukiariria mwanake munini ukimunyita nyita agakwira wetiga kunyita we ndalagia na ngothi igwa na ngothi ukamwirira gwaku gwaku and I'm like some of these things nicio ira happen icagi-inĩ citũ in our villages in our estates ugakora mutumia tutikire na Ben 10 riu mundu ndarakĩiga Ben 10 wakĩgia indo ukaiga Ben 10 so I'm looking at a content that tigo gutheka there is a message uratwira and actually whatever is happening guko urban ona rural ni happen yes urakora cucu yo nyoya mwanake wa wira na ni ara insist dagi karatari na mwanake wa wira tondu ndangihota kurora ng'ombe icio na mauga mufute ng'ani akauga ndagiuma guku akarakara na that is what is happening so akaiga ndego kwa ndangekwa na uria we fuguru guku we fuguru na angalia ng'ombe musuri akura bali anaenda no ngirora ni maroragwo na njira ya mwanya muno uria aba ni marerwo mathie gym wa kuria ni uratumwo githii tondu ngimeno ni rafataranika so most of these things happen there's another one twekite anga ya susu makiuma ruracio ni moherwo njohi these things are happening like adu ne magire ginya kumenya position yao na kwihe gitio I'm sorry to say that ati ginya ni tuguthie ruracio tuheo muratina na nde unywe na nyinokie de soso githiga ukaile tu twendia na hivi akuire ginya muratina and that is what is happening is happening actually in real life ni haria twame highlight atwika funny but digwesia ni something from zero there is nothing new actually maundu maria tuthakaga na tukaririria na maria ni mekuo ni uri we muhiku susukana ka shosho ndekia ni andigire susu ndekia ni autigire sinagia ni ngukwa alotoma no wonire ongi no ndakwira ndi arata ni na arata kibao kibao tinjohi ya ingi ya ingi mekuo ingi na ni manje siragia na meciria mega na mathayo karo halo ndale ndale ona nikima yo ndio we ndethaga ndale anga ndale hips Odari hipsi menda mama hips ndari ni akiagire fio nasa karo no endaga niwe winagiro rwimbo ruria rwa msichana mrembo kama wewe ona ndingiongera githomo kingi toko nikio kiratuma mage guka kuri ona njura kiongo iganda akinyire standify rigetha woneka nyukwiganira hali hega hindi yo but one thing getucoke gwikaro one thing mami ndakurire mami akinjira ndikuma ndimunini ajiraga hingo ciothe karo uricemanagia na mundu wa level yaku waregera thiri ndukaga mundu aregeire fayo gakuhikia wakinya kirathi kina ndukaga mundu slightly higher than you but in your level ginyoro radio ki advance aga in life uguturo semanagia na du a level yaku until when you decide now it's my time and I think this is what I would want tondu nini jugaga riria ndari there's a time I knew 100% ni mwaka uyu kuhika gicoka ngimutiga tondu ni ndaiguire I think this is a lifetime decision I'm making okay this is very personal anyway the point ni riri I am not desperate for somebody because no ditidagiuga mwaka wangu wakati wangu ni huu I wait on God's time and I believe it is here Did it leave you broken? No, I think it left me nidathomire. I think I learned better. Yeah, and I made decisions better than I was supposed to. What I'd expected.
ni watigirwo na kana or something koguo nduri women solo papa ndathia handu ndaria umenye twari ithuothe na ciana ciakwa na muthuri aria wathie twaona ona ndire ndakoma kuu ciana cietoro is marriage in your things to do list? Yes. And children, I love children. Yeah. So itigogiuka. But so far nicionetie twethe guku online ikwenda online nimekoni hat ndi sawa ni etake tuge ndi sawa ni ndrenda gwetherwo tondu mugo turamugaga onira twamwetheire na niguo twamwethera mwega no ngumuhura unajua siku hizi online ndio mitambo ya kuona ndio nusu ya kuonana ona fareo itu ri na andu ingi muno tigana online kamandra kuma hawadi ko ginya munanda-ini ri na ingi muno maragera hau no tukane no mwe ini but ni weigeire I'm asking this question tondu nowadays the modern woman hena tumia eri hena iretu eri hena muiretu urauga ndirenda gukinyaniria this kind of goal especially career career wise kwenda gukorwo nginyite hana gahi ndio ndariki oguo ni ngahika ucio ti mundu ra mind kuhika in her 30s 40s ona kuhika is not a must ahike that's the woman ndirariririo horo wake ndirario horo wa muhiki uyu ungi uigagwo ni mbaba akaheagwo gya kuria na gya kunywa na akarihirwo nyumba wira wake no ndwara cikinyite guku na guthia auti na kuihuririo nyumba na kuihuririo nyumba indo ciothe na ngiona mbaba ni arenda kumutiga akagia ihu nigetha mbaba ucio atuikage ATM that is not the woman I'm talking about I'm talking about this career woman urauga mimi mpaka nijione nikiwa mahali fulani ndio nitaitikia kuset kwa ndoa are you there? No, I am not into. I think life has taught me different. Cause teneri that in expectations digakira 25 itahikete. When I got 25, I was disappointed. Cause probably theatene career yani pushire to that. It's also life. Ukaigwa, I don't think I am ready, or the people you're meeting, ukaigwa ready go spend the rest of my life with. Also, korea do heart. Atiniwa hatiro igwaga unless I heal. Nigo igihota go settle. So right now, if you tick my boxes, then niko sawa. Not 100% of them. No ukione haha nitwakira 50+1 no hote guikara na mundu riku na mundu uyu. Riu ndire into kuhe kindu jetereire gukinyaniria nigetha settle. Asha. And it's just waiting for the right person. Yes. Okay, uretha mundu wa muthemba uriku? Ndiretha. Wa character. Ndiretha. Ungeta mundu wa muthemba uriku? Mundu mwega, mundu tukuiguana, mundu we are spiritually at par na mentally tondu nyugo ikora na mundu wina matrauma tondu that's the most important thing spiritually and mentally okay shosho ndirenda tuhinge okay so ani murango ndandigwo kairio cioka niguo irio cioka ri ni ngeruga nyama ni hingaga okay ndike nona ndi akahora tondu magego to makiumu riu na ndirenda ndagihoya hoyo nona nguneana ciothe unyenda kwihingira ngakanyira ngaria kamwe thufu ngacoka ngatanuka kahora hihinya nie na tufuriri nyundu mwenyu wa gucokia ithagumi wikaraga wika niwe wirugagira ngurugagirwo nu twalata waragirwo riri nu yalaga uikaraga uguo like tu wanjira njarage uriri ndio na mucii tala ni githe toni nde wika ipata tinde thambe macuka gutindika nungia riri tiga ningu ici tuma nacio igongona cia nunga ri andikuwa ni ikununga ndogo ni woko kinunga ndogo umako tuma igongona riake to muiretu uraonire ahike no ucio cio ni kuhura mwanake ucio muiretu ucio uko ndamuona ri
hau hatire wira tondu wona ati kirathirira kiiretu kiu twelola ciolo kana hau alatinda kiuga iroleire mukimone gwendaga ndaigo uyu no aguthi kuhika kweli tugambeire mukiruga namanya ni ndienda kugambirwo nyuma kwe kumuringana muiko na uma na waru uguo ndamunungiririo gwa tigana nani riu cio ndaiga cio kihikori yari hura muthuri tinea ucio no konwe wa umopocire guka gwikati guko hiki nu ndauma kuona ndogo theri uguo na nduneterera mwana kioke ndiramweterera wakina ni gwethanaga na metha ndiga metha ya kagoni nyondo wa irio we ukametha ni esau irio ni cio ciatumire akaga igai ekafo woka metha ingiolwo ni metha njolwo ni fifingo na njolwo ni fulomito ngiolwo ni ucio titamuoyo ngiorwo ni muoyo na urigithathi waku yes ni ngiorwo ni muoyo riu ri tuiritu tutu tunini turageria kuingira mathako-ini kana turageria ku create content kana kuina ya kugeria tu go sharpen mundu skill iri nayo ringi ni njuiri ringi ni whatever what is your one word for them jari na githungu one kizungu alafu ni ugututaurira run your own race run your own race yes ndingihota gutwika Monica tondu Monica ena kioneki giake true ndungihota gutwika Cucu wa Bakora tondu Cucu wa Bakora na kioneki giake ndathi ndakora andu angi makiact ta Cucu ri ndibati gwikora ngika tao tondu nie ndina yakwa iria ndirenda ikure na njira ciakwa iria nie ndirarongoreria gwika better thini wayo no anyita thini icon salon ndirarega salon ni cingihite na ni nyingi na kwi andu mareka maundu just sharpen your skill as you run ihenya tiri yakwa ndiramenya kira ndirarongoreria do it o kilanaga a new thing iria ngiguteithia we not utengeranie na ngania tithothe tungiganira handu hamwe but I can tell you one thing itininanagira nyeki yes mundu ari space yake tell me about online mitambo ya online Facebook IG YouTube how has it helped you no watiga uroikaine tu no mundu uri uroka theater na urariha tunaroka kwi maroka magaikara kuria nja araingira akariha what online ya dadurite atia your talent kumenyeka gwaku even kugia na other opportunities. I'm asking this question ni tondu hewa boy we handu ni igutuma wega muno nobody knows niyo igutuma no ni igagira Facebook every day kurora shai what's your advice turi kuri wa boy one maundu tha ici ni mathite digital kila mtu one thimu ni kindu mundu wothe arakorwo nayo na tuingagira online all the other every minute every now and then ni no njuge hakwa nie kuma ndahingura pages yakwa ni nyonete ugaruruku munene muno one ni menyekete riu urakora ginya mundu wina ka kindu angenda kira okoni MCing kana ku Cucu wa Bakora appearance na nyendagia uki bado mundu enda kugura ukiri it's because ni ndawigire kuria nja na ni mamenyire ni ndirawendia kana karono wa MC ni nda MC yaga de gwitu no andu agwitu gicagi moi no MC na no he mundu kuigwa ni ndikwe MC ro ni muiritu uyu tondu no we tukiui you get like kwe aria manogaga niwe tondu ni makuona muno na ni marenda gucenjia wine ona mandiko no gwo gwagitwikire now the best thing ugika ni keep showing up show people what you do manogie we ureira ni kumanogia ora manogia but ndwagaga one new audience woka ukoraga haria wambiririe tiho oikaga ati ni struggle muno na consistency ni tondu uko ndina mawira maingi muno ndiraruta no ndirakwire oicoka riu rimwe ri ukoraga bado you have new people following you andu ni ma reach to you makwira ndenda kina ndenda guka event yakwa ndenda these were not people who knew me aigiona ni events nyingi taru icio ginya nyingiritie bete mohikini ti andu ni ndamenyete mbere yo they just people who are reaching out kuria online makonete online Facebook
YouTube na TikTok. Na TikTok. Ugakora haya koguo na ndapost andu ni marona. So ugakora andu ingi ni mambia gukena niwe na ni mambia kuguciririo niwe. Ni wambia kumenyeka. It's the same as maituri orugaga irio njega mucii. No the minute asiruta kureja nitu amenya atiriri. Ni njega. Ng'ania ni arugaga kamucere kega. Igongona ria ng'ania ni wokaruga. Tutikamenya angikorwo ndukana tuonia. Ndukauma aja. The best point, this one is very sweet and actually it will solve everything. Nego summarize. Uma urugari-ini wa gitara. Gitara ungitura ho, nyoni ngitura gitara-ini oya thamagia kanwe heo ni nyina. Muthonyora nyina atagacoka no gukue gakua. Gukue gakua. Uma urugari-ini wa gitara kiu, thiuke yethere. Thiureke andu mamenye who you are. Show up actually and show us who you are and what you do na ndukanoge. No unoge na muthenya wa mbere. I have a friend and she's known, her name is Rakeri. Ajirire Karo ndirenda kumenya kana ni muwi ni nyendagia wigi no postago muthenya na ndinge post less than videos ithano o muthenya and she's known. Koguo kwi aria o moi marafatara he indo cingifatara kuonanio kaingi na kwi ingi ungituonia kaingi ucagacie. You get, so look at what you're doing and what you're selling and what exactly you're called to do. Do it. Show people na dukanoge. Ona wagia 100 views dukanoge duma nao. Caro, your mental well-being. Thiku ici ni turathumbũrwo muno ni mathina ma meciria. I think I would say ndikwenda kuheana percentage zozo tikiri na ndari icio. At everywhere you go ni urakora mundu uri na stress, depression, all those kind of things. Especially mundu now in the public limelight, mundu tawe, you are an actress, ni uikaine, ni ugakora he hindi uradu very well, wina mawira maige, wina besha, then maybe another talent comes, makaba maga shift to this other talent, ugekora uri urona gutiguo, rigi miekere urari nayo ni anyiha. Two things I'm asking myself, you as Caro, Joshua Bakora, urefanga atia with your finances and also with your mental well-being. One, someone told me ni dementors na dikomagweta todo mahuta gukoro tormentors. Leo uri twanyita derirwa atiriri. The best dancer knows when to leave the stage. True. But as long as I'm on stage, I should know that my time to leave is coming. Koguo nidiramenya ndigũtũra hau. One, I have diversified my work. Ati ona cucu angĩtũnogia no tũrĩkaga adi. Ningĩ ngĩhingũra biacara ya ũkĩ. Ati ndona tũbeca nĩ ndĩikagia biacara-inĩ ĩgathonga. And I also I save a lot. Na savaga for me, not for me, but to see if thina witu koragwo ni twathamagia kanwa muno cioka. Tukaria ciothe. Gikinyo uguo ri no muhaka munene ndacenjia wardrobe yakwa. Everything has changed. I have changed my car. I have changed my lifestyle. Ni ndathama, ni ndambia kuigua Thika Road is quite toxic for me. Na kwina giko kingi muno na you know the environment yakwa. Ni ndirenda handu hena karera kega you know to handu ndiriukagirio ni tonyoni ta Karen. You get my point? Yeah. Mentality. Na nitwambiri gukuo nitwendaga muno kuiganana. Twe kasako gaka gaituri ka wasaniri nitwendaga muno tutigatigwo na thutha koguo ndageria gu keep up na ang'ania na ndio kuria mararuta mbeca ciao kana ndio uhoti wao kana ringi maumite family ndongu gwito neni kana tinti gwito ni gicagi kigima mumenya mwagoithia inywe mungengera ngero kamandura ni mwarugia ni mwarunda kara mandura ngima. So that's the same thing, like know your strength, know where you are. Something else about now my mental health. Mahua maya dahe tash mitambo. Atwirire atiriri. Know how to de-character yourself. Ni toma haha di gukorwo ndi Cucu wa Bakora, gukorwo ndi Caro. I need to know that there is Shush and there is Caro. Cucu ni ari arata ake, ni ari fans ake, ti arata Caro. Ti arata Caro. Ndingithi tondu andu ma fans ni makwendete othe riu nyuma na thutha na ukundu guothe just because people love me and they love what I do. There are two people, there is Caro
and there is shosh. I give them shosh kiria giothe mangenda gya cucu ni ngumahe, but he handu karo atangikinya. You need to have boundaries and then lower your expectations. Igiloa my expectations ni ngukinyanira. Na ni ndihotaga gwitikira atiriri karo nduri. Hega season we gokaga. Gatire adi andu matire na bia cia kugura uki na gatire na gitago ki na gacucu bakora is just a dry season. It's in a dry season. Oh, yeah, it's a dry season. Yeah. What would you do? There's rent to be paid, there's life to live. You have to know how to play your cards right. Tondu ni ndalanire na the hard way, because one ndari no road the other they consistent na icingi. Koguo ndagwire thipuku. Koguo ni kwambia kuyoya from zero. Yeah. Na haria ru hau niho ndagirire mutwe ngimenya we ni urithira na kathima gaka no kahwe na kahwe piu. Ona irijanirirwo gathima kahwa no muhaka ngiathongire athie handu hangi kwa mutumia ura ona no hateithiki atumia mateithagia yes. So I need to know ati githima giki no kiume kingiuma ingithie nako. Yes, do I have something that I have ati kindu ingitanio nakio? If you can buy property, the companies like Optiven are here for us. If I get land and nadigota ninonyone 30%, that is no hoti. I approach true. Promito wanijenge. I'm using them because that is where we are right now. Data idikira haure githi hau dieherera. In the near future negari ha rent no asa na gikoro ni rent odaki akirwo ri he kindu kiambia kuingira. I am at rest ginya mentally. Not also ati nyurakura muturera nyurakura. Yes, wina ciana ni ngugia ciana nyundu wa hinya wa Ngai. Ngugia muthuri assuming gathima ni kahwa na muthuri ahikia tondu gakaire tunona urari na gathima na karitwa tikoru. Alafu what happens? I didn't do anything with that daumire na ritwa. That is why urakora andu ni mashokera mambiriria njohi na ki na tondu ria mari na opportunity mambire guthira haini. Na ndirauga uguo ati tondu ni ndiranyarara kana ki uratwikire mundu ohe funda yake haria kwenda no uririkane yaurirwo no turiona yahinja no turiona ugituraga no funda yeturo uroha haria kwenda o ukiohagari know the right places to do that. True. Yes, mind your kiugo kia Ngai kiugaga a good reputation is better than good smelling perfume. Rimira ritwa riu ria kuriega no ngiririmira na kwiyenda witie. You honor yourself, honor your time, honor your body, honor your finances. True. Nituthi tugethe nyama cucu twende kae ndungi atiri ndungi nyendete nyama ii no nyundu wa thupu tondigitanukaga wega no airo maguta utanuka nestisho no rukane imondo ino ya kumin etagwate ya guthio mini iyo mini iyo ni mini iyo ni uhotaga no tuthongete litanukaga. Account ya bonus ni wacokirie na mwena wako? Athire nayo na ningi ngikura macani. O ni wakurire macani nduturagia ku ne biaga ngaikara thi ngakwirorera titotonga wakwa. Uria wakurire macani mwiroreri. Are you loving the conversation? Tugukureheire cucu wa bakora nigetha mwana waku talent iria ari nayo mu support. Tiga kumwira riu icio ni ndu wikaga ni piano cia ndu huraga wacha apige labda hapo hau niho akonera utheri kana riria arakwira mam nataka ku create content mu encourage mam nataka kukushuka mu encourage akurame. You never know no ko hau niho akaumirira. Ni wega guthoma twike ndagitari, but there is nothing wrong na gukorona kindu kingiurongerera iguru. Social your socials tungikunyita ati on your socials mundu rendo UMC ni uri namba ya wira twire uria tungiona cucu wa bakora aikowe haha nja nitugucemania nyuko nyitukiria kona haha ndona ndinjuru ukiumba ingi ni kundu gugwitwo tiki gake karetwo atia kariko TikTok. Oh, TikTok. Yes. Ni Caroline Njenga. Ukaingira ku thiini flaketi wa Bakola. Ndekire uguo niki nigetha andu mamenye turieri hari Kalo wa Njenga na hena cucu wa Bakola na mumenye ni mundu umwe.
Caroline Njenga into bracket Wambakora. TikTok. Facebook. Shosh Wambakora. Shosh Wambakora. YouTube. Shosh Wambakora. Shosh Wambakora. Na tutherie malau magoko gwaku makira imbere gwaku wona uria we mari guthongithitie na ni mathi gwakwa mahinye ona ni magikira imbere maume metha moke kuria gwa shosh no menya na metha ni metha iguru uigwete itha ria kuigima wa Wambakora tukisonga makendu teirima so wafuasi wa metha turenda kumutuma kuri kwa Shosh Wambakora kuria YouTube ningwenda gucokia ngatho kuri andu othe mani supportaga na kuri fans akwa na makiria nindi arata diaspora nindi andu ingi melolagira mari kuri diaspora ngai alo murathima na muturie fans akwa ningi na ngindi moi ninyonaga tu andu megaga Shosho ngwendete ta ngwendete ta nyendi na bena kunyenda na ciothe na ni no gwikena na ngacokia ngatho thank you tondu ni mutumaga andu ike kairetu mukanjihithia kutuika mwithi manjikaga atia magagwihithie kukwe tumo tuike mwithi meko guo ri na githi wetiwe bagirwo ni kunduta gikuyu kari nie no mani ndacerire na thongo muno it's a problem tikwenda ende na wacoragwo ona thutha ucio da thutha uyu ende no mwathi gwetha Bakora mimi aino na kwela ni uronjiga haha ti uguo undeki uguo rulaya githongo tigana ibuku riri riandikitwo na tonde mwatu nini ri utarona ingithomire riothe okay riu ngacokia ngatho nyundu wa fans akwa kuria guothe muri inyuothe mufuataga Shosh Wambakora inyu mothe muni recomendaga maundu-ini manyu ngacokia ngatho thank you nindi namba amutikangie na finyanga bloka ngenete mundu akurehera gitango yes yolo ikara muturire umwe wa kugio gutinda gikirwo ni mundu ati nakutaka wewe tukutwethe urauga ni one time adoti one time ni 1 second na ndo akolo geithanitie riake ngahundura ni urathiwe 0703 255 305 0703 255 305 thank you Caroline Njenga Shosho Wambakora thank you ni gukinya metha-ini I hope metha yuma as no irio yaga no ndikoragwo irio no mabuku na miario ni sawa no ni ugukira andu ni ugugithio ugithondekaga na metha-ini sakula lazima nyama na ndigekirwo kindu korwo nyama theri ndira kuona uria magego macio maikuhihinya nyama reke tutirihere hau mwiroreri ino ni metha ya Kagoni handu-ini ha producer witu etagwo Farago thank you so much ni guturumirira na gutucagura njitagwo Monica Kagoni